Thikũ ĩmwe thutha wa arigitani gũtabania gĩikaro na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Kumicha, atongoria a kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU maugĩte maticenjetie mũrũgamo wao wa gũkagoma gatatũ ga kiumia tũrorete angĩkorwo mathĩna mao matigũthikĩrĩrio. From Wednesday there will be no doctor in any hospital where KMPDU draws its membership. Kuringana na atongoria ya MUCEMANIO ũcio ndunagia na umithio kuona mendekithia mao matinahingio toria maratanyaga rĩu makiuga matigũcoka na thutha harĩ kũrũĩrĩra ihoto ciao. 3 weeks ago she said they'll post them on February. These young people went, got accommodation wherever they have been posted to. Some already took loans that they are going to start internship. Now nothing has materialized. Munini wa mwandiki munene kĩama-inĩ gĩkĩ Dennis Miskera ataririe ona thengia wa thirikari kũmerĩra ciĩranĩro nyingĩ iria nĩ hamwe na wandĩkani wa arigitani 20,000 kwambatĩrio ngathĩ kwa arigitani hamwe na wandĩkani wa arigitani arĩa makoretwo mũtaratara-inĩ wa internship gũtirĩ kĩĩranĩro kĩhingĩtio. Our facilities continue suffering from severe shortage of healthcare workers. Because others have resigned, others have died, others have retired with no replacement. My members are forced to work without going for leave, are forced to work long hours, are forced to work without even getting compassionate leaves. Arigitani ayo na gũkĩrĩ ũguo maugĩte matikũnoga rĩu makĩũria thirikari gwetha kĩhonia kĩa mathĩna macio nĩguo mũingĩ ũkorwo ũkĩamũkĩra motungata makinyanĩru thĩinĩ wa mathibitarĩ. There's no need of keeping 65% of health budget in Afya House when healthcare is 90% devolved in the counties. They must avail the funds. And I want to call upon COGs and governors to join us in this strike. Because they're being told that they're incompetent in running healthcare when they know that the function they're being told to do, the attendant budget is in Afya House. People are attending seminars with it. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.